Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndungata yendete gũkorwo ĩkĩhũthĩria arĩa marĩ na moritũ mũtũrĩre-inĩ ĩgwĩtwo Karagu mũraya nĩ yakorwo ĩgĩkoma thibitarĩ, na nĩ ndeto akorwo agĩshare na arũmĩrĩri ake nenda ciake cia ũkinyanĩria, akiuga atĩ nĩ akorwo akĩnyitũkio nĩ ndwari na akorwo akĩguthũkio thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Karagu mũraya nĩ akorwo akĩmenyithia arĩa othe marageria kũmũnyita na njĩra ya thimũ atĩ ndangĩhota gũkorwo akĩaranĩria nao, na nĩ athiĩ na mbere kũrekereria mbica na ndũmĩrĩri arĩ thibitarĩ, na nĩ aroneka akomete gĩtanda no arigicĩirio nĩ andũ a bamĩrĩ. Nĩ athiĩ na mbere gũtarĩria atĩ ndarĩ wiki thibitarĩ, na atĩ nĩ athiũrũrũkĩtio nĩ arata na andũ a bamĩrĩ yake, na akorwo akĩgweta mũndũ ta Honorable Njoroge Thuo, nake mũratawe Pastor Ben akorwo akĩmwĩra ndahotete gũkinya thibitarĩ, no nĩ arathiĩ na mbere kũmũhoera. Akorwo akĩmwĩra it's well Baba Mũraya, we are praying to God and I'm sure he will heal you. Gwa kahinda Karagu nĩ akoretwo agĩshare ndeto ciĩgiĩ ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũgũmĩra, ĩtũmĩte kũgũrũ gwake kwa ũmotho gũkorwo gũkĩimba, na thutha ũcio arakorwo agĩshare ndeto ingĩ atĩ kũgũrũ kwa ũrĩo nakuo nĩ gũthiĩte na mbere na kũimba. Karagu nĩ athiĩ na mbere kũhithũria ndeto makĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari, na ndanakorwo agĩkindĩra ici makĩria, no hau kabere nĩ agũkoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri agĩkũmithia mũrimũ ũyũ wa cukari, akiuga ndangĩenda ũkorwo ũkĩmũnyitũkia, na auga atĩ ũtigwo mweri ũcio wa February, mweri ũcio wathira. Nyambui Thagariene ũrĩa wanakorwo agĩkuruhanio na ndũgũ cia kando kana ndũgũ cia mwena-inĩ na Karagu mũraya, auma wa mbere kũhanyũka thibitarĩ rĩrĩa akorwo akĩamũkĩra ndeto atĩ Karagu mũraya nĩ akorwo akĩhithũkio thibitarĩ, na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake akiuga Lord please heal this faithful servant of yours, we pray for Karagu mũraya. Koguo nĩ ndeto cia kĩeha atĩ Karagu mũraya ũrĩa ũkoretwo agĩ-complain mathĩna ngũrani mwĩrĩ wake nĩ akorwo akĩguthũkio thibitarĩ, no nĩ akoretwo agĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmũmĩrĩria, nĩ arakorwo akĩaria on his social media pages. Koguo nĩ kũronekana ndakĩrĩ mwĩhĩre mũno, no nĩ tũramwendera kũhona kwa naihenya. Make sure nĩ wa subscribe na wa turn on your notification. Tucemanie in our next video.